Kiumia kĩhĩtũku rũhonge rwa kũramata barabara nene bũrũri-inĩ KENHA nĩ rũrarekereirie kĩmenyithia kĩa ndũmĩrĩri njega ya kwararamio kwa barabara ya Pangani Muthaiga gũthiĩ Kiambu nginyagia Ndumberi ngathĩti-inĩ, ĩndĩ kũratuĩka kandarathi ĩno nĩ ĩkanjĩtwo. Kũringana na kĩmenyithia kĩu, ngombo ya waki wa barabara ĩyo ĩraheanĩtwo nĩ bengi ĩmwe kuma China yũĩkaine ta Exim, na magatarĩria waki wayo ũrerĩgĩrĩrwo gũkorwo gũtua barabara ĩyo ĩ ya rĩni inya itemi-inĩ rĩa kũnyihanyihia mũhatĩkano wa ngari. Kiumia kĩmwe thutha ũcio, rũhonge rũrũ rũratuĩka nĩ rugũkĩtwo na gũcenjia kandarathi ĩyo ĩtekũheana gĩtũmi gĩa kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ thengia wa kũheana riboti ya ũrĩa ĩgwakwo. Igeria ritũ rĩa gũkinyĩra KENHA gũthathaũra ici rĩringĩte ihiga makiuga nĩ megũtarĩria ica ikuhĩ kĩrĩa kĩrathire na mbere ndũmĩrĩri-inĩ hũre mũkonde. Barabara ĩyo ĩrarĩ yanjie Pangani ĩrorete Muthaiga o nginyagia Kiambu ĩthiĩte Ndumberi. Ĩrarĩ ĩkĩrwo ndaraca mwena wa Muthaiga harĩa DCI Kĩrigiti na mĩena ĩngĩ. Kũringana na KENHA, marorĩtie arĩa marenda kandarathi ĩno matũme marũa gũgĩkinya mweri 22 wenana mwaka ũyũ. Kĩonereria waki wayo ũrarĩ wambĩrĩrie o ica ikuhĩ no mũheo kandarathi no nginya angĩrakorirwo e wa kambuni kuma China. Kũngĩtuĩka ikinya rĩrĩ nĩ rĩtacũkĩtio rĩa kũrurumũra marakara na ciũria kĩhĩri kuma kũrĩ mũingĩ wa Kiambu ũrĩa ũratanyaga kũgunĩka na waki wayo na makĩria kũhingũra Kiambu kĩwonjoria. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui.